Maria tuko haririe inoro tha ithatu. Akenya kuri mwena uritogi wa meshiria na kwa kuhudhia riria mundu auga ni alitohirwo kimeshiria. Naelewa sana kwamba na huku Tanzania mahasla ni wengi na mimi ndio chief ya mahasla. President Ruto na Suluhu wa Tanzania kugena miario ya kwagirithia wonjoria gatagati ka mabũrũri maya meri. Kuri na kihigisha iguru ria thigũkũ yo muthi thegie yayo gucabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari. Na Minister wa Gĩthomo kũgathĩrĩria President Ruto ni ũndũ wa gũthondeka kamĩtĩ ya kũngania mawoni ma CBC. Shokeri garo cia mwanya tugithia na brana ukugwira thigũkũ ya muthenya wa ũmũthĩ ni atigie mathaa mangi maigana na Stanley Kenya juinwe twinake ari mumemerekia witu na rũthiomi rwa tauri na njira ciko nanye njitago Muriuki wa Muchoki garo cia mwanya ni gutucagura twanjĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya meciria. Mĩrimũ ya meciria ĩrĩkanĩte kũhatĩrĩria Akenya aingĩ na njĩra nene amwe arĩa maritohirwo nĩ meciria makĩruta muoyo hihi nĩ ũndũ wa kwaga ũrigitani mũndũ mangĩaranĩria nake kana nginya kuhatĩrĩrio na njĩra nene nĩ mũtũrĩre. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 4 mĩhĩtũku makĩria ma Kenya 1,500 nĩo merutĩte muoyo kumana na kuhatĩrĩrio nĩ mĩrimũ ya meciria. Na rĩrĩ thĩ yothe ĩrecũrania ciĩgiĩ mĩrimũ ya meciria mũthĩ wa ũkũngũĩra ũgima mwega wa meciria, Akenya nĩ morĩtio gũtigĩrĩra nĩ maroya na ũritũ ũgima wa meciria wa mũndũ ũrĩa ũngĩ na kwaga kũhũthia rĩrĩa mũndũ auga nĩ aritũhĩirwo nĩ meciria. Mwandĩki wa mohoro Ogeto Mwangi wa Maina yaratarĩria. Ari mothe wa gwĩcũrania ciĩgiĩ ũgima mwega wa meciria mũthĩ ũkũngũĩrwo kaunti-inĩ itiganĩte, Akenya makĩũrio kwĩyumĩria kũheo ũrigitani rĩrĩa maigua mahatĩrĩrio nĩ meciria maingĩ marĩa mangĩcũngĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩrigitwo ĩtanehĩrĩria makĩria. Waambie kuna tiba sawa sawa, tutawapea dawa, si watu tunawapea dawa, si mnaweza fanya shughuli zenu bila shida yoyote. So muambie wakuje hospitali wasifiche hao wagonjwa. Kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe nĩ rwa WHO, mũndũ ũmwe gatagatĩ ka andũ 8 arĩ na mũrimũ wa meciria rĩrĩa andũ 970,000 marwarĩte mĩrimũ ya meciria thĩ yothe. Mĩrimũ ĩno ĩrerĩkana gwakĩrĩrio nĩ mũrimũ wa COVID-19 kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Mĩrimũ ĩno ĩkĩongerereka gĩcunjĩ kĩa 66 harĩ 100 mwaka-inĩ wa 2021 na kuongerekana gĩcunjĩ kĩa 28 harĩ 100 mwaka-inĩ mũhetũku. Arĩa arwaru hamwe na arĩa marĩ na ciana irĩ na ũritũ wa meciria mũritũ kwaga gũcihitha ende mairutũrũre na mĩciĩ macerekeirie mathibitarĩ-inĩ nĩguo cione ũteithio kuma kũrĩ arigitani arĩa mohĩgĩrĩire mĩrimũ-inĩ ya meciria. Kuna ile ugonjwa ya autism, kuna ingine inaitwa ADHD, attention deficit hyperactivity disorder. Waambie waletea watoto hospitali, wasiwafiche kule mashinani. Waambie wafanye nini? Wakuje. Wazazi wengi hawataka kuinvest katika hao watoto, si hivyo? So unapata ya kwamba walimu wanapata kazi ngumu sana, they need a lot of support. Ihegesha ta mũthutukanio hamwe na rume na kũrĩ arĩa arwaru wagi wa thibitarĩ cia kũigana kũrigita mĩrimũ ĩno hamwe na wagi wa gũthaitĩra mĩrimũ ĩno narua nĩ imwe cia iria ciorotetwo ta iremithia haro-inĩ ya mĩrimũ ya meciria. Kũringana na kamĩtĩ ya mwanya ya gũthũrima mĩrimũ ya meciria gũkũ bũrũri-inĩ ya mwaka wa 2020, gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ 100 kĩa arwaru thibitarĩ-inĩ cia kũinũkwo nĩ arwaru mĩrimũ ya meciria harĩ gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ 100 kĩa arwaru arĩa marĩ thibitarĩ-inĩ cia gũkomwo nĩ arwaru mĩrimũ ĩno ya meciria. Gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ 100 kĩa arwaru a meciria mationaga ũrigitani ũrĩa wagĩrĩire. Kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ na thibitarĩ ũmwe tu wa kĩbũrũri wa kũrigita mĩrimũ ĩno, rĩrĩ thibitarĩ 29 tu cia level 4 nĩcio iraheana ũtungata wa mĩrimũ ya meciria. Kwa mochari yetu tumepata watu kama 10 ambao wamekuja hapa kwa hii mochari wakiwa wamejitoa uhai, na ndio maana tunaona kuna umuhimu sana
wa ku-create awareness ili watu wajue kwamba ukiona kuna mambo ambao imezidi sana kwa akili, kuja kwa hospitali, tafuta mtu muongee na yeye. Ukikuja hapa tutakupatia mawaidha, kama ni kitu inahitaji dawa tutakupatia. Atongoria a arutwo wa university morĩtie ma university hamwe na thirikari gwĩkĩrĩra ciĩgiĩ mĩrimũ ya meciria ma university-inĩ. Amu gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo kĩrĩ hatĩka-inĩ no matihotaga kwĩyaria kĩng'ang'a-inĩ nĩ ũndũ wa kĩnyararano kĩrĩa kiumanaga na mĩrimũ ĩno. Statistics show that one in every 4 students are affected by mental health. We'd like to also urge all the universities through the mental health clubs and strategic partners like Red Cross, to come in and help us to make this mental health a national and global priority. Commission ya kũrũĩra ihoto cia mũingĩ nĩyo KNCHR yendekithĩtie kuongererwo gwa kĩgĩna kũrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gwĩka ũthuthuria mũkinyanĩru wĩgiĩ mĩrimũ ĩno, kweheria igeria rĩa kwĩyũraga ta mahĩtia, no ĩndĩ kũhe motaro hamwe na kũrigita arĩa marageria kwĩyũraga hamwe na kũhũrana na mũthutũkanio wa arwaru. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ũkũngũĩre thigũkũ ĩrĩkũ ũmũthĩ? Kũrĩ na kĩhĩngĩca kĩnene gatagatĩ ka mũingĩ wa bũrũri igũrũ rĩgiĩ thigũkũ ĩrĩa mabatiĩ gũkorwo magĩkũngũĩra ũmũthĩ na o mwaka tarĩki 10 mweri wa 10, ona thengia ya thirikari kũmĩcabithia ngathĩti-inĩ ya thirikari. Akenya na atongoria amwe marona ta matarĩ na ũtaũku mwega wa kana thigũkũ ĩno ĩbatiĩ gwĩtwo Huduma Day kana Utamaduni Day. Kĩhĩngĩca kĩrĩa kĩanjĩrĩirie kwĩyumĩria mwaka mũhĩtũku mĩaka 9 thutha wayo gũkorwo ĩigĩtwo ĩrĩ ya Huduma. Julius Karaithi wa Mũnene nĩ aratarĩria. Kuma hĩndĩ ya wathani wa president wa kerĩ Mzee Daniel Moi, o mwaka tarĩki 10 mweri wa 10 warĩ mũthenya wa thigũkũ yoĩkaine ta Moi Day. Thutha ũcio ũrĩa wetanĩtio na thigũkũ ĩno nĩwe Moi akĩendekithia thirikari ĩgarũre rĩtwa rĩa thigũkũ ĩno na rĩtwa ya Huduma na rĩtwa Moi rĩgĩthengio. Ona thutha wa rĩendekithia rĩrĩ, igoti-inĩ rĩathing'ĩrĩirie atĩ tarĩki 10 mweri wa 10 no thigũkũ ya bũrũri, na jaji wa igoti inene George Odunga akiuga kwaga kũmĩrũmĩrĩra nĩ mũgarũ na watho wa thigũkũ cia mũingĩ, ĩrĩ ndatuire ũrĩa Akenya mabatiĩ kũmĩkinyanĩria, na haha nĩho kĩhĩngĩca kĩanjĩrĩirie. Ngwĩciria thirikari nĩ yagĩrĩire gũtheria na nĩgetha nginya gũkoragwo na andũ ũndũ mareka, tondũ ngwĩciria ona ũngĩrora gũkũ matũũra-inĩ andũ nĩ atukanĩre, matiramenya ĩno nĩ thigũkũ ya kĩ. Andũ matingĩaga gũtukanĩrwo tondũ hingo ya mbere andũ no makamatukanĩrwo, matingĩmenya nĩkĩ, no ũrĩa ũgũikara nĩguo marĩmenyaga makĩmenya kĩ services cia maraheo. Siku naijua kama Huduma Day. Okay, hainisaidii juu huku kama huku uptown hakuna kazi na hakuna watu. Meciria ma Akenya amwe manjĩrĩirie kũrigicwo makĩria mambũra-inĩ ta maya ma mwaka mũthiru rĩa thigũkũ matuire mamĩwĩta ya Huduma Day kwa ihinda rĩa mĩaka 9 yacabithirio ngathĩti-inĩ ya bũrũri ta thigũkũ ya Utamaduni. Ona kũrĩ ũguo, kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa gũcabithio ngathĩti-inĩ ya bũrũri na ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro tarĩki 9 mweri ũyũ nĩ minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i ĩtarĩirie atĩ tarĩki 10 mweri ũyũ wa 10 bũrũri wa Kenya ũrakũngũĩra thigũkũ ya Utamaduni. Vijana wameanza kudharau utamaduni wetu wa Wameru, na kudharau kwao hakufaidi lolote. Madam, ukijaribu kulinganisha vijana wa zamani walikuwa na nidhamu. Kĩhĩngĩca gĩkĩ kĩroneka gũkorwo nginyagia na atongoria nene thirikari-inĩ arĩa kũgerera nenda ciao cia ũkinyanĩria maroneka kwendekithĩria Akenya thigũkũ njega ya Huduma, arĩa nĩ hamwe na mũtumia wa President Rachel Ruto kũgerera mũtambo wake wa Twitter na Facebook. Tikĩrũ gĩcenjetie no menyo kaheo rĩtwa rĩrĩ kũ recognize Huduma services iraheanwo nĩ thirikari. Na ũmũthĩ tũrakũngũĩra mũthenya wa Utamaduni. Hau nĩ gũtukanĩria andũ, tondũ niĩ ndũrĩte njĩtĩkĩtie nĩ Utamaduni, na ona hĩndĩ ĩrĩa kũratangatha gũtũragwo nĩ Utamaduni, koguo uhoro wa Huduma ndigwĩte. Kuna masiku zingine zinatushanganya kwa sababu siku ya leo hata siku anaelewa ni gani. Matũra-inĩ nakuo gwatinda kĩhĩngĩca, amwe makĩoneka kwaga ũmenyo na hanini wa mũthenya ũyũ, na kũngĩ mambura ma ũndũire makĩoneka kũharĩrio kũrĩ na nganja ya kana mabatiĩ gũkũngũĩrwo ũmũthĩ kana tarĩki 26 mweri wa 12 ta ũrĩa kwendekithĩtio. Ninachohimiza ni kwamba serikali za majimbo, county government, watengeneze makamiti
waunde makamati ya mambo ya utamaduni wetu. Thini wa mendekithia marifoti ya BBI rimwe riamo riari gwitikiria tariki 10 mweri uyu ukugwirwo ta muthi wa huduma na rio tariki 26 mweri wa 12 ukugwirwo ta thigũkũ ya utamaduni. Mothe kenda kwa ihinda riri itu ria kana turakũngũĩra thigũkũ ya Moi ya huduma ona kana ya utamaduni riri ngathĩti-inĩ ya bũrũri ĩrĩgĩte gũcabithio na kũrũmanĩrĩrio na ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro ĩrĩa yugĩte nĩ gathing'ĩrĩria atĩ tariki 10 mweri wa 10 mwaka wa 2022 Kenya ĩrakũngũĩra thigũkũ ya utamaduni. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene. Kugena kwa President William Ruto ni asherete bũrũri-inĩ tũrigainĩ wa Tanzania na gũtabania gĩikaro na President wa bũrũri ũcio Samia Suluhu, kũrĩa atongoria aya erĩ marĩrĩirie maũndũ matiganĩte ta wonjoria, ũgendi na nginya ũiguano wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa gĩtabanĩirio thingira-inĩ wa iregi mwena wa Dar es Salaam bũrũri-inĩ wa Tanzania, Ruto hamwe na Suluhu ni magathanĩrĩirie kana nĩ maiguithanirie kũrutithania wĩra hamwe itemi-inĩ rĩa gũteanĩria magoti na nginya mawatho mangĩ marĩa makoretwo makĩhotomia wonjoria gatagatĩ ga Kenya na Tanzania. Kate Muthoni nĩ aratarĩria. Thingira-inĩ wa iregi wa mũciĩ mũnene wa Dar es Salaam bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩkuo President Samia Suluhu anyitĩte ũgeni President William Ruto hĩndĩ ya thabarĩ yake ya ihinda rĩa thikũ 2 bũrũri-inĩ ũcio. Ino niyo thabarĩ ya mbere ya President Ruto bũrũri-inĩ wa Tanzania, na hĩndĩ ya gĩikaro gĩake na President Suluhu, Ruto ahinyĩrĩirie atĩ nĩ agũtigĩrĩra ndũgũ ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ga Kenya na Tanzania nĩ athiĩ na mbere kũgacĩra, ũhoro ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ President Suluhu. Ile historia ya zamani ya kidogo mapishano tumeyaweka nyuma yetu. We want to build a relationship that is mutually beneficial. Tunataka wa Tanzania wafaidike, tunataka wa Kenya wafaidike. Kama mnavyoelewa, Tanzania na Kenya ukiacha mipaka ya kiutawala, lakini mambo mengine tuko wamoja. Tuna mpaka mkubwa, watu wetu wanashirikiana, watu wetu ni ndugu, biashara zinakwenda, mambo yetu ni mamoja. Kwa tumekubaliana kukuza na kuimarisha uhusiano na ushirikiano. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ President aya marĩrĩirie ũrĩa magũkorwo magĩtheremia wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ, ikinya rĩa mbere rĩrĩ gũteanĩria mawatho marĩa makoretwo mang'etheire onjoria mĩhaka-inĩ, gũkĩrĩkana ũthuthuria wĩrĩga gũtabanio wonanagia atĩ gũkoragwo na mawatho matanyihĩire 68, ĩndĩ 54 nĩ merĩga gũteanĩrio, kũrĩa rĩu 14 tu nĩmo matigarĩte kweherio. Na tumetaka mawaziri wetu wa sekta ya biashara na uwekezaji wakutane kwa haraka kufanyia kazi vikwazo 14 ili tuwe na uhuru mpana sasa wa kufanya biashara. We want to increase our trade between our two countries from now 45-50 billion Kenya shillings, a total of 90 billion Kenya shillings. We want to double that trade, and it is doable. President Ruto oho augĩte mabũrũri ma Kenya na Tanzania no mahote gũkũrania rũhonge-inĩ rwa ũgendi, wona ministry cia ũgendi cia mabũrũri macioka hamwe na kũrutithania wĩra itemi-inĩ rĩa kũhe aikari a mabũrũri maya mweke wa gũceranĩra. Vigezo ama vizuizi ambazo zinafanya hiyo biashara iziendelee kwa njia ya taratibu na rahisi. Officials wetu watusaidie na mawaziri wafanye kazi yao ili tuyaondoe hizo vigezo na biashara hiyo iweze kuendelea kwa manufaa ya watu wa Tanzania na watu wa Kenya. Oho President aya ni marĩrĩirie njĩra cia kũgacĩrithia thayũ gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Mambo ya kupigana na ugaidi, human trafficking and the rest of the transboundary crimes that are making our region uncompetitive and giving us a bad name. So we have agreed that we will enhance the cooperation that exists between our security agencies so that we can share information.
Ruto no ahinyĩrĩirie bata wa gũteanĩria mawatho ma mĩhaka ĩrĩa ĩkoragwo mabũrũri-inĩ ma Afrika ya irathĩro, ũndũ ũrĩa augĩte gũteithĩrĩria na njĩra nene harĩ gũkũria mabũrũri maya na makĩria wonjoria-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Kũngena kuo makĩria ma endia a mĩarĩro 700 arĩa mahũragĩra biacara ciao taũni-inĩ ya Thika morĩtio mehere kuma mĩkĩra-inĩ ya barabara kũrĩa mendagĩria. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ikiuga nĩ ikinya rĩa kũnyihia mũhatĩkano wa onjoria thĩinĩ wa taũni ĩyo. Marũa-inĩ marĩa mandĩkĩtwo nĩ John Mugai kuma ũrũgamĩrĩri-inĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Thika, endia a mĩarĩro mahetwo notithia ya gũkorwo meherete kũrĩa mendagĩria mĩkĩra-inĩ ya barabara tũgĩkinya tarĩki 12 mweri ũyũ tũrĩ. Tũrĩa Masi Wadia wa Mũrĩithi aratarĩria. Taũni-inĩ ya Thika iratathirĩrĩria notithi ya kweberia onjoria a mĩarĩro arĩa mendagĩria mĩkĩro-inĩ ya barabara nĩrĩo rĩrababũra ngoro cia onjoria aya makĩrwo mabetwo notithi ya gũkorwo meberete gũkinyĩra tarĩki 12 magatukane na aruna ao thoko-inĩ ya Moi na Mũkĩrĩtĩ. Mawĩra maya nĩ mahũnagia andũ aingĩ mũno. Tarĩu ũngĩũria andũ bamĩrĩ 700 cikorora na kũtũkĩrwo tũthiĩ nĩ tũkaigua tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno tondũ gũkũ nĩkuo tũteithĩkagĩra. Koguo ithuĩ nĩ tũrehoya ona ithuĩ kũrĩa kũngĩ kũrarutwo mawĩra kuma ithaa rĩa thaa 11 ona ithuĩ nĩ tũrehoya tũheo mathaa. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, gũkũ nĩkuo mwĩhoko witũ. Ithuĩ tũtirĩ handũ hangĩ tũrutaga wĩra. Ici nĩcio ofici iria citũ na haha nĩho twĩhokeire tũrutaga mũtu witũ oro mũthenya. Koguo kũroka tũkerwo atĩ tũtirĩ wĩra rũciũ. Hau nĩ mũratũhinyĩrĩria. Ũndũ ũyũ ũtioetwo na ũbũthũ nĩ onjoria aya makiuga kũrĩa marero mathiĩ nĩ kũiyũru na aba nĩmo marutaga mũtu wao wa o mũthenya. Mũratwĩra tũthiĩ kũrĩa Mũkĩrĩti hatuwezi toshea. Ithuĩ tũrĩ aingĩ mũno hũka. Koguo rĩ mamenye ũrĩa megũtwĩka. Koguo tono nginya twethere ciana citũ na gũtirĩ kũndũ tũrathi. Na magĩkoguo maraugire wa kũrehe notice ĩno tũtiakuruhanirio. Kabona mangĩatwĩtire matwĩre mathaa ũkagani ithaa fulani handũ ha gũtwĩra twehere. Tarĩu tũrwo tũthiĩ na gũkũ Mũkĩrĩti na kuo ũngĩthiĩ kũhihinyanĩtio ũguo na hatirĩ handũ ũngĩthiĩ gwĩthingĩrĩria. Rĩu tũkaigua ũndũ nĩ ũtũhinyĩrĩirie mũno. Kuma onjoria a nguo, iratũ ona irio marũa-inĩ ma ũrũgamĩrĩri wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge maugĩte matacũkĩtie ikinya rĩa kũrutũrĩra onjoria aya nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa mũingĩ na onjoria taũni-inĩ ya Thika. Taũni ĩno ĩkũrĩtio nĩ andũ a wĩteithie na Juja. Mũndũ okĩra wĩteithie taũni yake nĩ Thika. Mũndũ oima Juja taũni yake nĩ Thika. Mũndũ wa Keno taũni yake nĩ Thika. Gwatuĩka atĩa wa Kĩganjo na kũrĩa kũngĩ gwatuĩka atĩa andũ atĩ arĩa maroka Thika kwendia tia Thika. Ũhoro wa mũhecimi wa matangia tũrorere mwena ũcio tondũ rĩu tũngĩhamũrithio ihinda ta rĩrĩ no tũrigwo kũrĩa tũgũthiĩ tũtirĩ na wa gwĩka. Biacara nĩ hĩndĩ ĩthiĩte na mbere na gũkĩra rĩu nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ gũkĩra rĩu tũgũcoka thĩ. Onjoria aya matetetie thirikari ya gavana wa Matangi makiuga hĩndĩ ya kambeini amerĩire gũtirĩ mũndũ ũkamaruta ba ĩndĩ rĩu nĩ amagarũrũkĩte. Ũrĩa kĩrĩa tũrenda kũria mũhecimiwa wa Matangi na Aris na mũhecimiwa wa Ken Tramston nĩwe wa township rĩ twenda kũmoria icio nĩcio ngatho iria marenda gũtũcokeria. Ithuĩ twĩna ciana tũrathomithia na nĩ tirabatara kũrĩa ihinda rĩrĩ nĩ kũũru mũno tondũ nĩ maraigua ũrĩa kũranĩrĩrwo kwĩna ng'aragu kũndũ kũingĩ na ithuĩ haha nĩho tuonaga ũboco. Kura cia Thika twamũhire kinya tũkiuma ũrĩa warĩ wa gwitũ gũkũ. Oke aikare na hũka thĩ amenye kĩrĩa kĩgiaga hũka no ti kwĩrwo nĩ andũ atĩ hũka amba meherie atĩ gũkũ nĩ ingĩ mũno. Notithi ĩno ĩrĩa ĩbeanĩtwo kũrĩ onjoria aya makorwo mathamĩte ũgũkinyĩra tarĩki 12 kwĩrĩkanĩte ũrĩa ũgũkorwo akĩenderia icigo-inĩ iria ngananie nĩ ekoerwo ikinya rĩa watho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Igire kaunti-inĩ ya Kiambu itũra rĩa Deia nĩ rĩgarũrũkĩte kumana na gĩthomo kĩrĩa arĩmi mahetwo kĩa ũrĩmi wa kĩmerera na makahota kũrĩma irio iria citiragia riũa matekũhũthĩra ndawa kana nginya bataraitha. Wodi-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Limuru ĩratũire ĩtaranagio na kũngĩ kũrĩa kũmũ na kũrĩa kũheanagwo irio cioteithio rĩrĩa kũrĩ na ng'aragu. No mwandĩki witũ wa mohoro Charles kuga wa Kariũki nĩ acerete mwena wa Deia na gwĩkĩra ũira atĩ maũndũ nĩ macenjetie.
Miaka 10 irathira itura riri riataranagirio na mangi guko bururi-ini maria maheagwo uteithio wa irio ni thirikari hindi iria riua riara, undu uria watumire ikundi itiganite kwiyumiria na guthomithia arimi a guku njira ngurani cia urimi wa kimerera niguo kuhota kurima irio iria ingihota gwitiria riera ria guku. Arimi kihiri makiyukia urimi uyu na magithuna shati kuingira migunda-ini yao, na maciaro riu makionekana kumana na magetha maria mari makumbi-ini mao, na angi mari o migunda-ini makigetha irio riri angi guku marara ruhi guteithio na irio cia kuria. Kuri mundu uria wetikirire gucenjia urimi, tukarima organic farming, tukahota kurima irio citu ona tukendia na tukeigira irio citu. Ni undu wa tuithe tutithukagia tiri witu, turimaga na thumu na tukeigira compost, tukahota kurima irio, tukaiga irio miaka mingi. Riu ndia ti haria yari twaheagwo irio miaka yothe, ndia ni cenjetie. Utiganu uria wiho ni ati aria twanjitie kurima urimi wa organic ni tuhotete gukorwo tugithengia ndiere aria ya tene ya gukorwo tukiheo irio, tukorwo mahinda maya aria turarima urimi wa organic ni turahota gukorwo twina irio ona mahinda-ini ta maya kwina riua riu. Mugunda-ini uyu kwa Wanjiru wa Mungai turatungana nake akiumithia mbembe cia gathirikari na ingi cia githigu, mbego iria yayukirio kuona niyo itiragia riera ria guku. Murimi uyu akiuga ni mahotete kugetha mbembe njiganu ciao cia kuria na kuiga makumbi. Kia gucagura mbegu ya kuhanda gwi kuria tutwaraga na nigetha murimi ucio ungi kana mbegu iwe ingi na nie ndatwara ni tugagikorwo tukaigirwo riu nigetha hindi ya kimera kiu kingi tukagira nigetha tukahanda. Ni urimi uria utahuthagira fertilizer kana dawa cia kuhuhiriria tutambi na turugi. Murimi Peter Ngigi uria turakora akihariria thumu wa kuhanda gwake agitariria umithio wa urimi uyu na ngurani iria ikoretwo matura-ini maya. Mbere-ini yo hindi ria ndahuthagira kindu ta fertilizer thiini wa taiki mwe ni ndagethaga kindu ta ngunia 4 cia mbembe, na hindi yo ni huthirite fertilizer. No kuma ndambiriria kuhuthira compost, ona ndirarimite ike wemwe, ndirarimite kindu ta nuthu ika na ndahotire kuruta ngunia ta icio 4 ndarutaga thiini wa ike wemwe. Urimi uyu ugituma mahingure mugunda umwe uri kionereria kuri angi aria mangienda guthoma na kuyukia makahota kwirorera niguo mataukwo. Ni kuona tuonire bata wa kuthomithia arimi uhoro wa organic farming, uhoro wa kuria irio healthy na uhoro wa gukuria irio makuria mathondeke tiri nigetha mahote kuruta irio migunda-ini yao gutari guthukia tiri na gutari guthukia riera. Makiria ma magetha mao arimi aya makigia na bengi yao ya kuiga mbegu ciao iria mathomithitio njira cia gucicagura hindi ya magetha, iria maigagirwo wega na mitaratara ya gucenjania mbegu ici hindi ya mahanda igatabarirwo. Tutihandaga kindu kimwe ithuothe, kuguo tugayanaga, amwe makahanda mbembe, aria angi makahanda mboco, aria angi makahanda mihia na miere, irio icio cia kinduire. Wona mage hindi ya magetha tukarehe guku tukaiga bengi-ini ino itu, kuguo tugacoka tugacenjania nundu wa crop rotation. Riu irio iria ciakoragwo kuo hindi ya tene ta mianga, muhia, marenge, mboco cia mithemba ngurani na matunda nicio irakurio guku, na uthio wa itura riri ukagaruruka kaimana, na riria arimi angi maratetio ni thogora wa fertilizer na mbegu aya matirakaya. Ruru ni rugendo rwambiriirio kuma o riria thina wa unyihu wa magetha waingirire guku, riua rinene na wagi wa mai ma kunyua na ma kurima ukimagumira, na uguo honge itiganite cia thirikari na itari cia thirikari ciingirire gwetha kihonia. O murimi no ahote kuhotithio kuruta tuirio twa kureithia gwake na maybe tunini twa kwendia. Murimi ucio ni akugia na irio cia gwake, ni akuhe neighbor irio na ni akuhota kwendia agie na mbeca, na hindi yo andu othe megukorwo marite irio theru, healthy food, safe food, tiria hore dawa nditu na ti irio contaminated. Riu marenda thirikari kunyitanira nao niguo kuhota guthomithia aingi urimi uyu niguo kuhota kuongerera magetha na kuihuria irio gikabu-ini, na oho kumana na ugaruruku wa riera
arĩmi mahote gũcenjia na kũrĩma irio iria ingĩkũra na ihenya na itithũkie ũgima wao wa mwĩrĩ. Arĩmi arĩa maiyũkirie ũrĩmi wa kĩmerera gũkũ Thika nĩo matũmĩte mbica ya gũkũ Thika kũgarũrũka, na rĩu arĩmi nĩ marahota gũkorwo makĩrĩma irio ciao njiganu cia kwĩhũnia, cia kũiga ikũmbĩ ona cia kwendia, na oho makahota gũkorwo magĩcokanĩrĩria mbegũ na kũiga bengi-inĩ yao nĩ ũndũ wa kĩmera kĩrĩa kĩngĩ gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Nderu Thika Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Macio nimo mogarũrũku marĩa mekũrĩa mwena wa Thika. Andũ nĩ macere gĩcigo-inĩ kĩu meyonere mogarũrũku marĩa mahanĩkĩte. Tũkorwo twĩkĩrĩirwo kinya hau tũkinyĩte na twacokereria ici no imwe cia riboti iria twĩ nacio. Na tũgĩcokereria mũmbunge wa Kieni augĩte waki wa barabara ya kuma Tagwa gũthiĩ Mbĩrĩrĩ ũkarĩka mwaka ũmwe kuma rĩu. Uri umwe wa arĩa marenda kũgũra brot mwaka ũyũ wĩna ciringi 629 no ũigithie thĩinĩ wa Havana Estate Nakuru Phase 5. SMS brot kũrĩ 20321 kana ũhũre 0725 000 222. Is the shore for the nywele? It's hanikwa. The S silent. Hebu tumado kwa hii deal. Himbalas. Imekuwa ikiniembalas. Na unasendaje na niko kwa hii network ingine? Baby, sina tuma na Airtel money. What is money? Make payments to any buy goods and pay bill. Deal ni deal. Dial *334# to activate Airtel money. Hebu tuma za lashes. Rajamina poverty. Tume social distance. Airtel, the most affordable network. Geisha ni thafuni wa family wa gwithamba na we na Rose na Oki. Toindo turutetwo ihua-inĩ rĩa Rose tũteithagĩrĩria ngothi kwĩyũmba werũ nĩgetha ĩkorwo ĩrĩ njororo. Geisha, long lasting family soap. Ugende kare thithi no ene. Na niwe ranyitirwo kĩia matomoko. Oi kale tina me afatina tena. Ina cia kutokarigere yako. Morife wa ndori yako. Na kore korea ya. Aya nĩ ya. Ithuĩ twĩtagwo Zani Properties Limited, kambuni yoĩkaine na wendia wa mĩgũnda. Haha tũrĩ nĩ Salama, kwĩna address ndagĩka 15 kuma Thika town, na broti ici thitima na maĩ cirĩ haha hakuhĩ, na tũrendia na thogora wa 650,000. Tucerere office-inĩ citũ Ruiru, Eastern Bypass, Capital One Plaza, first floor. Kana tuhũrĩre thimũ 0711 082 526. Zani Properties Limited, kũigithia na tĩri tirigote. Niliacha nyuma kutusumbua tupata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupikiwa unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited. Watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Mwigithia wa Golden Dreams Land and Properties Limited mwaka ũyũ wa 2022 ndũgetikire wĩinĩkĩrĩre ũtetanĩtio na handũ haku, na nĩkĩo tũrakũhe mweke thĩinĩ wa project itũ njerũ nĩyo Matu Shani Gardens. Nĩ project ĩrĩa nĩ ndagĩka 15 tu kuma taũni nene ya Matu. Broti ici ciĩna maĩ na thitima. Kũrĩ mũgũri wa installment tũrakwenderia na thogora wa 230 no kũrĩ mũgũri wa cash tugakuhe discount ya 20. Tukoragwo Ruiru Town, BD House, gorofa ya gatatu. Tuhurire thimũ 0718 004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga,
Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Go chai we go chai. Kamoche durehemu avocado twade guku turahanda mite nimugunda mwero wa top care guku matu kuria wagura mburoti turakuhe mite ngurani ya matunda kundu guku tuguturekeirie mai ma borehole tugekira matangi ma koigana namo mai tugagutambiria okay kwina electric fence na sitima ni weno naguo thogora ri tutinangitie tugatinagia ginyagia 195,000 only. Toshelele Loiro Greek Towers kanoto horere thimo namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa oithia. Etocokereria oro ringi commission ya kuhurana ugumani guku bururi-ini ni hithukitie cioko cia uhuthiri moru wa ciringi milioni 870 thirikari-ini ya kaunti ya Siaya. Uhoro ni kurumirira uthuthuria uria commission ni ikoretwo igitabanio koni uhuthiri moru wa wabici cia moigi. Gukirigwa EACC ni hithukitie rekodi cia computer iria iguteithia gukinyaniria uthuthuria uyu toria masi wadia wa Muriithi anatarĩria. Uthuthuria wa ciiko cia ungumania no buthiri moru wa wabici kaunti-ini ya Siaya uria wanjĩrĩirie tarĩki 7 mweri-inĩ wa 10. Commission ya kuburana ungumania yugite irarora maundu mathatu maria ni bamwe na ubuthiri moru wa kigina kia muingi ciringi milioni 400. Commission ino yugite mbeca ici ciarutirwo ni muruti wira wa county gatagati-ini ga tariki 1 nginya tariki 12 mweri-ini wa kanana mwaka uyu. County ino ikuirwo kubuthira oru kigina gia ciringi milioni 72 iria kuratwika ciari cia kugura indo cia mabuthiro ma ward ya ICU thibitari-ini ya Siaya. Kuratwika mbeca ici ciarekereirio riria rubonge rwa ICU rwabingurirwo thibitari-ini ya Siaya. Indi thirikari iyo yekirire macini cia guteithiriria murwaru kububia iria ciabeanitwo ta uteithio ni thibitari ya Kijabi. Kuratwika thirikari ino ya Siaya ningi ni yabuthirire oru kigina gia ciringi milioni 400 iria ciathereirio gwaka kibaro gia Siaya gukirikana gavana wa tene wa Siaya riria abeire mwene kandarathi wira wa gwaka kibaro giki mathabu maigananio ciringi milioni 400 ni ciagite. Riu maobitha ma kuburana ungumania ni mabithuketie maratathi na kompyuta wabici-ini cia kaunti ino makiuga ni indo cia bata iria ikumateithiriria bari gwika uthuthuria. Ngiribotera Inoro TV Jetago Masi wadia wa Muriithi. Kogene kumakirie maikari 30,000 amatura matagwa kafaru warazo jet na ginya kimahuri guku ni gicigini kia ubunge gia Kieni kuria thiini wa kaunti ya Nyeri ni matanyitwo kugunekana waki wa barabara ya uraihu wa kilomita 65 thutha barabara iyo iria ikinyite itura ria Munyu kwanjia gwikirwo rami. Mubunge wa Kieni Njoroge Wainaina augite barabara ino ikurika ihinda-ini ria mwaka umwe niguo ituikie teithio kuri aikaria mwena ucio aingi aria ni arimi. Waki wa barabara ya uraihu wa kilomita 65 ni unyitite thinga na kuhe aikari mwihoko wa kuninirwo kigireko kia miaka maingi kia ukui muritu ni barabara iyo guthuka. Aikari aya magikenerera waki uyu na muno mieke ya mawira kuri andu ethi. Tukoretwo na ihinda iritu muno mwakiria riria kuraura gwako kwina thina kuri ngari tiangira umiririe indo ni tondu wa gukwama magetha funda magetha ki kundu na kundu. But for now ni tuona few fareno yagira ni maundu maitu ni makwagira na uchumi witu ni guka wega ni tondu fara ni njega. And again ni turacokia ngatho ni tondu kinyara mararuta wira ni mararuta na ngoro njega na kwenda ni makuguneka muno tondu kuma itura retagwo Kimahuri
kuri ginya Shaka ni kilomita 9 na andu marihaga ciringi 150 no yekirwo rami tugucoka kuri ciringi 50 koguo ikari ne magukena muno magicoka guthie thoko ya Shaka. Mũmbunge wa Kieni Njoroge Wainaina akiuga barabara ĩyo nĩ kwarahũra wonjoria makĩria matũũra-inĩ macio ũndũ ũgũkorwo na baita kũrĩ aikari. Itigucoka gukinya thoko ire njerere ĩno nĩ bara ĩmwe guteithia ne kuhingũra ucumi wa Kabaru na njĩra nene muno. Oho akongerera atĩ kũhũtha kwa mĩhang'o ya ũkui wa irio iria ciumaga matũũra-inĩ macio nĩ ũkũguna matũũra maingĩ ona nja ya kaunti ya Nyeri kuona nĩ kũrĩ magetha maingĩ moragĩra thĩ nĩ kũremwo kũmaumĩria thoko. Ĩno nĩ bara ĩmwe gũkorwo ĩkĩrehe mogarũrũku maingĩ muno thĩinĩ wa Kieni ĩrahĩtũkĩra matũũra marĩa mekagwo ũrĩmi na njĩra ya igũrũ muno na rĩu maona marikia kuma nĩ tũĩ Kabaru nĩrĩo ikũmbĩ rĩa Nyeri County andũ a Mũkũrwe-inĩ Nyeri taũni Kirinyaga matũũra maranginya Nairobi na Mombasa muno nĩ marutaga irio itũũra rĩrĩ ritũ rĩa Kabaru. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Munene. Minister wa githomo Professor George Magoha nĩ agathĩrĩirie ikinya rĩa President William Ruto nĩ akwaga kũnina mũbango mwerũ wa githomo gĩa CBC. Oho nĩ ikĩtie rĩtana kũrĩ arutani kwaga kũgiana na thirikari ya William Ruto nĩguo matigathararie mĩhang'o ya githomo na makĩria igeranio. Minister Magoha arĩtie orĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa arutani thĩ yothe kũrĩa matũgĩrĩtie kumana na wĩrutĩri wao makĩria kũhĩmbĩria mũtaratara wa gĩthomo wa CBC. In the competence-based curriculum, where I want to thank His Excellency the President, William Samoei Arap Ruto, for having decided that CBC is not going anywhere and that it is going to be revised and looked into. That is an intellectual talking. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arutani na Thika Oyu augĩte atĩ nĩ mekũrutithania wĩra na thirikari njerũ nĩguo gũtigĩrĩra rũhonge rwa gĩthomo nĩ rwagacĩra. Magoha nĩ aikĩtie ihoya kũrĩ arutani bũrũri-inĩ wothe kũhe thirikari ya Kenya Kwanza mweke wa kũruta wĩra nĩguo matigathararie mĩhang'o ya gĩthomo makĩria rĩrĩa arutwo merekeire gũikarĩra igeranio-inĩ ciao cia mũthia wa mwaka. If everything goes on as planned, the exams will start on 28th of November and all the results will have been released by 23rd of January so that we can start a new year normally. Mwena-inĩ wa ngwatanĩro ya gũtetera ihoto cia arutani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makũngũĩire kwamũrwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ya kũmũrĩka mũtaratara wa CBC na kũrĩa maugĩte atĩ onao nĩ magũtwara mendekithia ma gwĩ kamĩtĩ ĩno. Where we had challenges in the implementation and 2022 concerning CBC, and we shall be presenting our findings to the working party, which we believe will be a huge contribution from our teachers. We want your views. Oyu nĩ orĩtie mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kũhingia kĩĩranĩro gĩake gĩa kwandĩka wĩra arutani makĩria. Teacher Service Commission tells KNUT that there was a proposal of 4.5 billion to the Committee in Parliament of Education, and this 4.5 has to be appropriated to Teacher Service Commission. Atongoria arĩa muma igongona-inĩ rĩrĩ magũtongoretio nĩ Seneta Kamau Mũrango, mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtarĩ na mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia Njeri Maina makĩranĩra gũtetera ihoto cia arutani. Rĩrĩ nĩrĩo riuma igongona rĩa mũthia rĩa Minister George Magoha gũkorwo agĩkũngũĩra arutani gũkũ bũrũri-inĩ na kũrĩa ugĩte atĩ rĩu erekeire gĩbarũa-inĩ kĩerũ. Not known to you, but I'm going to go back to my classroom for a short while according to what I like, and I will also go to my surgical clinic just to do a little because I also want to enjoy life like the others. I believe I've given back to the society. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tũgĩcokereria mũingĩ wa Kajiado ya ithũĩro gũthiĩ hathara ya njogu gũthũkangia mĩberethi igĩcaria maĩ.
uri umwe wa marenda kugura brot mwaka uyu wena shilingi 629 no uigithie thini wa Havana Estate na Kuru Phase 5 SMS brot kuri 20321 kana hore 0725 00022. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ta imagine wena shilingi 99 cash wena broti yaku ya 50 by 100 kuria Kithimani. Hiyo kia mweki uyu ukawigira na broti yaku na shilingi 99 enwere cash offer. Ofeno ne yathi kumugwanja tu ogwo wihike. Kuona broti ni omuthenya wa Wednesday na Saturday. Kubuku gete andika kiugo Kithimani utume kuri 23934. Kithimani utume kuri 23934. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Eneo ino igwatire title deed yaku na thiko 45. Eni Nestrock Developers Limited maragwitira brot cia 8th acre project-ini yao ya Fountain Plains Matu Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ mita 100 kuma barabara-inĩ ya Embu gũthiĩ Kĩrĩtire ũtanakinya Kaewa Shopping Center. Kwĩna motungata ma mũingĩ ta Kikumini Health Center, Kaewa Secondary School na Kaewa Shopping Center. No kũrĩ na maĩ, thitima cia site na oho o brot nĩ njirigĩre wega na cina beacons. Thogora nĩ ciringi 129 cash price na ciringi 230 ũrĩhe na installments ya mĩeri 6. Thogora ũyũ ũkuruhanĩtie nginya title deed transfer fees na site visits nĩ free o mũthenya tiga Sunday. Nestrock Developers Limited, service you deserve, people you trust. Don't run! Don't run! Hey! Don't run! Jitago Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kung'u kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Judicial Complex kana utuhurire thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Twacokerio rĩngĩ. Ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũgumĩra icigo itiganĩte cia bũrũri ĩtigĩte aikari a matũũra ma Kajiado ya ithũĩro makĩhoya thirikari ĩmateithie kumana na wongerereku wa tharĩkĩra cia njogu iria irerĩkana ikoretwo ikimakora mĩciĩ nĩ ũndũ wa kwaga irio na nginya maĩ nyanjĩra-inĩ. Aikari marauga matigĩtwo na hathara nene na atĩ matirakoma wega nĩguo mahĩtane na njogu ici. Kĩti Muthoni nĩ aratarĩria. Nĩ aikari a itũũra rĩa Ilondo Kilani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya ithũĩro marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgeria gũthondeka na kũnyitithania mĩbaibũ ya gũtambia maĩ ĩrĩa ĩrerĩkana irathũkangirio nĩ njogu igĩcarania na maĩ, kũrĩa mũtugo ũyũ wa njogu gũthũkangia mĩbaibũ na matangi ma maĩ ũrerĩkana nĩ wongererekete mwena ũcio. Kwa hii laini kuanzia naitwa Lingoibor mpaka Holy Ground
imeharibu hapa sana sana mafuregi na matanga. Mapai wanaongoa, wanakunywa maji hapo, ng'ombe hapati maji, tunahangaika na kiangazi na ng'ombe wanaanza kukufa sababu ya kiangazi ama ya kiu. Hakuna mtu anapata maji kutoka hii area yetu. Watoto, ng'ombe, mbuzi. Thina uyu wa tharikira cia njogu wongererekete ica-ini ikuhi kumana na ng'aragu iria ithiete na mbere kugumira bururi, gukirikana ati nyamu ici ikoretwo ikioha thabari iri rũru-ini rwa njogu itanyihire 20 kuma runyanjara-ini rwa nyamu rwa Amboseli kumana na wagi wa irio na mai amu gutikoretwo na mbura kwa ihinda. Tumeandika report na KWS kila siku wanakuja. In fact tukiwaita wanakuja immediately. Nakuja kukaa saa nyingine za sisi usiku na kuwastua na rubber bullets waende, lakini hakuna. They go one day, after 2 days wako hapa. Aikari maugite njogu ici ikoretwo igitharikira micii yao mathaini ma utuku na kuingira migunda-ini undu uria riu matigite na hathara ya guthukangio kwa mimera yao na kwaga toro makitana na nyamu ici. Ilikuwa na machungwa karibu 300 hapa. Saa hii ni miti tu zinasimama, hakuna kitu. Ilikuwa na avocado ya Hass, zilikuwa about 80. Tumeenda shamba ya chini, mumeona vile wameharibu. Nilikuwa nimeweka mandizi, nimeweka kitunguu, nyanya, nimeweka sweet potatoes. Hakuna kitu. Wameharibu kila kitu. Ukienda kukaa pori kama hapa na ni ndofu ndio naongoja na una silaha yoyote. Tunawakisha moto ili atusaidie. Tunanua mafilimbi ili tusaidie. Na ile mabalumu tunapasua tuseme kama aina ya pinduki. Tustue tu. Riu aikari aya marahoya thirikari mateithĩrĩrie na njĩra ya gutigĩrĩra nyamu ici nĩ irĩ na irio na maĩ ma kũigana nyanjara-inĩ na oho gũkorwo na rũgiri rwa gũcirigĩrĩria amu thĩna ũyũ wathiĩ na mbere ma gũtigwo matarĩ na maĩ kana irio nĩ ũndũ wa tharĩkĩra ici. Atapatia sisi suluhisho ya nini ya ndofu na sisi Masai na ng'ombe, kwa maana kama kiumia sisi yote anakuwa hakuna kasi hapa. Kiumia kihituku ruhonge rwa KWS rurerekana ni rwateithĩrĩirie harĩ kũingata njogu 30 iria ciatharĩkĩire itura ria Ewaso Kidong, no na kũrĩ ũguo njogu ici irerekana ni ciambĩrĩirie gũcokereria na makĩria matũra-inĩ ma Ilondo, Kilani na Ole Tepes. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Kũngĩ kuo itura ria Kithino thĩinĩ wa kaunti ya Tharaka Nithi rĩrĩ na ihoru thutha wa twana twĩrĩ twa tũirĩtu gũkua tũgĩtubĩra rũĩ-inĩ rwa Kithino. Twana tũtũ nĩ tuo tũhotetwo kana tũrahotereirio nĩ maĩ na gũkua, kamwe kana kaingĩra rũĩ karĩa kangĩ gakĩgeria gũkahonokia, tweri tũratorio nĩ maĩ na gũcoka gũkua. Mai marũĩ rũrũ rwa Kithino nĩmo marehete kĩeha itũra-inĩ rĩrĩ thutha wa ciana icio igĩrĩ gũkua igĩtubĩra. Ciana iria ikuĩte nĩ cia mĩaka 12 na 13. Aratao erĩ makĩhonoka na nĩo metanĩte thutha wa thiriti yao gũthererio nĩ maĩ. Kulingana na vile walipotea, kwa sasa hakuna maji juu ya kujanyesha, na hapa ndani kuna maji mingi, yani kuna kishimo, ni deep sana. Kwa hivyo sasa hao watoto waliingia sehemu yenye ni deep sana. Munini wa cifu wa itura rĩrĩ Jane Mukami akiuga mũtino ũcio ũrahanĩkire mathaa ma mĩaraho thutha tũirĩtu tũtũ kuma kanitha na kwĩrana magatubĩre. Lakini walikuwa kanisani na wakatoa sandaka. Sasa baadaye si ndio wakatoka. Baada ya sandaka walitoka tu wakaelekea shughuli zao, hatukuelewa ni wapi walikuwa wanaenda. Na hakuna aliyejua, maana walidanganywa naenda kununua tamu walipoulizwa ni wapi mnaenda na kanisa ijaisha. Kienda tukakuta walishatonga wakaanza kuogelea. Wakatuambia tuingie, tukakataa, wakatulikataa. Tukaenda tukaketi kwa njia, tukaanza kuongea story. Wakawa wamefurahia, wakati tuliona hakuna mtu tukadhani alijificha, na sisi hatukushughulika, tukaona mkono. Sasa tukakimbia, tukatunalea, tukaenda tukaita wasaidizi, wakakuja wakatoa gateli pekee. Kairitu kamwe karatoririo nĩ maĩ, nako kau kangĩ karageria kũhonokia mũratawe, na erĩ maratorio nĩ maĩ na gũkua. Sasa huko mtoni nikiulizia naambiwa asa huyu wa shule ingine ndiye alitangulia kuingia. Alipoingia, lakini walikuwa wamevua nguo wote. Huyo mmoja akatangulia kuingia.
Walipoona anazama, Penina akajifanya yeye ndiye anajua kuogelea, akaingia kumtona ndio. Na yeye akazama. Hao wengine wakaulizana tufanye nini? Wakakimbia kuitana. Kutoka hapo sio walishughulika kutoa mwingine, huyu mtoto mwingine. Alikuwa kwa maji ndani sana. Ni mtu mrefu sana aliingia kwa hiyo maji. Ilikuwa maji ndipo kabisa. Watu wawili wakatoa mwingine. Wakitoa mwingine ndio tulikaa tu. Gari ya polisi ikakuja. Meri ya ciana icio itwaritwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Marimanti level 4. Kuma muno cio tugutware mwana wa gicũa-inĩ kuria aikari itura ria Muhoni riria rihakanite na mutito wa Kaya kuri thiini wa kaunti ya Kilifi mari na ngumo ya kuhimbiria urithia wa ciihuruta. Giki nikio githukumo kia mumwe kiria makiria ma arithia igana rimwe a ciihuruta mehokaga kuma matiga utemi wa miti ya unduire na gucina makara. Ciihuruta iria marithagia ciendagio mabũrũri-inĩ mangĩ mananja matiganĩte ma kũraya toria Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi aratarĩria. Amwe a andũ arĩa maikaraga matũra marĩa mahakaine na mĩtitũ nĩ matharĩkagĩra mĩtitũ gũtema mĩtĩ na gũcina makara nĩguo kũmatha ũboco. No gĩcagi-inĩ kĩa Muhoni aikari arĩa mahakaine na mũtitũ wa Kaya Kauma marithagia ciĩburuta ta njĩra ĩmwe ya wonjoria wa kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ na gwĩthema ciĩko cia ũthũkangia wa mĩtitũ. Nĩ mũbango ũrũgamĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa UNDP na WWF. Ũtaaramu wa ũndũire haha nĩ ũhũthĩkaga gũtega ciĩburuta thutha ũrĩa icokaga gũciarithanio. Njohi ya mĩtĩ ya nathi ĩkĩragwo mũtego-inĩ ũyũ na gũcurio mĩtĩ-inĩ nĩguo kũgucĩrĩria ciĩburuta. Hii kaya inasaidia sana hii nini yetu ya kipepeo kwa vile hivi vipepeo vinatumia chakula ya hiyo miti na hiyo miti inapatikana sana hapo kwa hiyo kaya. Biashara ya vipepeo ni mradi ambao ni kabisa huwa unalinda hata msitu. Manake kwetu misitu huwa inaharibiwa kukata miti. Kwa hivyo kupitia kutambuliwa kwa makaya kama hifadhi muhimu ulimwenguni, UNDP kitengo cha GF ili ikaanzisha ama ikatambua eneo la makaya kama hifadhi muhimu na kuiwezesha kuwa na kipindi cha 6 katika kutekelezwa kwa miradi midogo midogo. Ciĩburuta cia ciarithanio matumbĩ macio matwaragwo ceceni ya ciĩburuta mwena wa Gede. Matũrĩka mendagio mabũrũri ma nja kũrĩa mahũthĩkaga gwĩka ũthuthuria wa maũndũ makoniĩ science thĩinĩ wa mayunivasĩtĩ. Kũngĩ ciĩburuta ici ihũthĩkaga nyũmba-inĩ cia monanio na kũngĩ igatũmĩrwo kũgemia mohiki na magongona ngũrani. Kama kwa wiki unaweza pata zaidi 5,000. Hiyo 5,000 niwe mwenyewe basi uwe pengine umeanza kuzembea, lakini ukiwa kidogo tight unaweza pata hata zaidi 5,000 kwa wiki. Vipepeo ziko na muda mfupi wa kuishi. Sasa ndio imewezesha pia imewalazimisha wale wenzetu wanunuzi kununua mali kila wiki kwa sababu ya muda wao kuishi ni fupi sana. Mũbango ũyũ ũratwarithio na mbere nĩ ikundi 26 iria ciena andũ makĩria ma 800 arĩa marigicĩirie mũtitũ wa Arabu Kosokoke na mũtitũ wa Kaya Kauma. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mũbango ũyũ kuma rũhonge rwa National Museums Hussein Abdullahi nĩ maratheremia tabarĩra ĩno kinya icigo ingĩ nĩguo kũhũrana na ciĩko cia ũthũkangia wa mĩtĩ na marĩa matũrigicĩirie. Na saizi tunazungumzia tumetoka kutoka Arabuko mpaka sasa tumeanza kuhudumia msitu zingine za kiserikali ambapo sasa iko pale iko upande wa Kilifi, upande wa Kaya na pia upande wa Taita Taveta na Kakamega Forest. Wakati hawa jamii wako na ile miradi tofauti wanafanya, inakuwa akili zao hazifikirii kwenda msituni, kwenda kukata kuni, kwenda kuchoma makaa, kwenda kukata mbao kwa shughuli za ujenzi na pia kuuza kupata mapato. Kwa hivyo kile kidogo ambacho wamekuwa wakifanya, wamekuwa wanajipatia mapato ili kukidhi mahitaji ya maisha yao ya kila siku. Ũrĩithia wa ciĩburuta wagĩrĩirwo kũhĩmbĩrio nĩ aikari na anyiti itemi othe nĩguo kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi.
na tugicokereria na andu ethi a Laikipia kuria kambuni cia andu kiumbe kumanyitirira mithako-ini ngurani. Uri umwe wa aria marenda kugura brot mwaka uyu wena ciringi 629 no uigithie thiini wa Havana Estate na Kuru Phase 5. SMS brot kuri 20321 kana uhure 0725 000 222. Twacokereria maabitha a borithi kuria thiini wa kaunti ya Kirinyaga ni marethana na ohwo eri aria metharite kuma njera-ini ya Kirugoya. Uhoro uyu ni wikiritwo mukonde ni commissioner wa kaunti ya Kirinyaga Moses Ivuto akiuga ohwo aya marorite mariente twidi maabitha a borithi ni marakinyanire na umwe wao na kumuikia ngono. Andu ethĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ morĩtie kambuni cia andu kĩũmbe iria irĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ciĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra timu itiganĩte nĩguo gũciteithĩrĩria mathako-inĩ ma ũkũria wa taranda ciao amu no ituĩke kĩguni kũrĩ o. Alex Mũrĩithi nĩwe wĩna riboti ĩno. Nĩ rĩtana rĩa athaki ya timu ya Majinpa FC magĩkũngũĩra makinya marĩa matacũkĩtie mũbira-inĩ wa magũrũ kũrĩa makoretwo namba 4 thĩinĩ wa Laikipia County League arĩ ihinda rĩao rĩa mbere gũthaka mbĩtĩka-inĩ ici. Mũrũgamĩrĩri wa timu ĩno Joyfrey Nyaruri augĩte mahotete gwĩtiria mĩhĩnga ĩtiganĩte ĩrĩa ĩgũmagĩra timu ĩno ta ya kwaga mbeca cia thabarĩ na kũgũra nguo hamwe na mũbira. Thengia wa gũthaka mũbira wa magũrũ, athaki a timu ĩno ya Majinpa makoragwo mandĩkĩtwo ni kambuni ya imwe ya mahũa mũciĩ-inĩ wa Nanyuki ĩrĩa makoragwo makiamũkĩra mũcara o mweri. As Majinpa FC sasa ni kwamba tunataka kuwa strong na timu ambayo inavuma. Tunataka kumenyana na hizo timu tunasikia wanasema wazito. Hizo timu za Ulinzi Stars. Hizo tunataka kuzikutana nazo kwa sababu hakuna kitu tunakosa kwa sasa. Philip Abong augĩte kĩroto gĩake gĩa gũtherema mũtũrĩre-inĩ nĩ gĩthinĩkanĩtio na akĩambia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia no thutha wake kũheo kanya na gũthaka timu-inĩ ĩno mũtũrĩre wake nĩ wambĩtie gũcenjia na rĩu nĩ aratanya njata yake ya gũthaka mũbira nĩ gũcangarara na kunywa pombe, lakini baadaye kupitia kwa wafadhili wa Majinpa waliweza kunipata pale kijijini, wakaniadvise, then wakanileta kwenye uwanja, nikaweza kucheza mpira. Baada ya kucheza mpira, walinipeleka wakanipa kazi mle kwenye kampuni. Mũrũgamĩrĩri wa mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ kĩa mũbira wa magũrũ gĩa FKF Ibrahim Wabogo nĩ orĩtie kambuni ingĩ ta ici cia andũ kĩũmbe iria irĩ kaunti-inĩ ĩno ciĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra taranda ta ici mathako-inĩ nĩamu mbeũ njĩthĩ nĩo mateithĩkaga mũno ũkĩringithanio na mawĩra marĩa mangĩ ma kwandĩkwo. Zile kampuni ziko pale nje, ningependa kuhimiza waweze kushikilia vijana ambao wana talanta, manake michezo saizi ni ajira. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Alex Mũrĩithi. Riboti ya Alex Mũrĩithi nĩyo riboti ĩrĩa tũkũrĩkia nayo mohoro maitũ mũthenya ũyũ wa thigũkũ, mũthenya wa Jumatatũ. Andũ aingĩ nĩ matukanĩirwo mũthenya thigũkũ ĩrĩ kwarĩ hamwe na njari beba kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri, no twakĩmenya nĩ thigũkũ ya Utamaduni kana ya gũkũngũĩra maũndũ maitũ megiĩ ũndũire. Na nĩho tũkũrĩkĩria mohoro maitũ, tũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra na gũtwĩrorera na ithuĩ twakũmenyithia marĩa mothe mahanĩkĩte. Rĩu nĩ ũramenya ũrĩa bũrũri oikaire. Tucamanie mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa Taũkĩrwo. Njĩtagwo Muriuki Muchoki. Hamwe na Stanley Kenyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko, tũrĩ hamwe na arĩa matũmaga mohoro maya magũkinyĩre na njĩra ya waragania. Kena ũtukũ mwega. Na njĩra ya waragania. Kena ũtukũ mwega.